Andũ ethĩ kuma mwena wa Kahumbu Kĩgumo Mũrang'a nĩ matugĩtwo na macini cia kũmateithĩrĩria kwambĩrĩria mawĩra ma gũcinĩrĩra thutha wao gũkorwo magĩthomithio kothi ĩno, mathomo marĩa mararũgamagĩrĩrwo nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kĩgumo Jamley Kamau. Anake na airĩtu aya maugĩte kothi ĩno nĩ kũmateithia kũmathĩra bamĩrĩ ciao nao ene kwĩrũgamĩrĩra o mũthenya, haha makĩoya kanya gaka kũhoya mũingĩ kũmehokera mawĩra. Tũrakoretwo kĩrathi thikũ icio ciothe tũrathoma, tũramenya gũtuma mĩrango, gũtuma ndirisha, koguo no tuge nĩ tũkenete mũno tũrĩ aikari a Kahumbu. Ndingiuga ndirĩ wĩra tondũ thaa ici nĩ ndanengerwo macini ĩrĩa rũciũ no thiĩ nyambĩrĩrie wĩra na nyone mbeca. Sasa hii niko chonjo, naweza fanya welding vizuri na pia naweza penda pia bado tusponsiwe na Mathioya yenye liko imetusimamia. Naweza furahia nikiendelea pia bado na masomo. Mathomo maya marathukagĩrwo nĩ cukuru wa kothi cia moko wa Mathioya, gũkũ gũkĩrĩkana kothi ici nĩ ikoretwo na mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ. Na tũrarĩ na youth 50 arĩa twahe skills tũciĩtaga hard on skills. Ũguo mwaigua mwanake ũcio uga haha ũmũthĩ ndangĩrarĩra ena macini ĩyo araheo nĩ mheshimiwa, no athiĩ acinĩrĩre mũrango wa mũndũ, gate ya mũndũ ĩgwĩte neonere ciringi ciake 200. Mwena-inĩ wake Jamley Kamau augĩte ikinya rĩrĩ akinyũkĩtie nĩguo ahote gũkinyũkithia andũ ethĩ kĩmũtũrĩre, kuona rĩu nĩ marĩhotaga kwĩmathĩra matekwĩhoka kũheo. Oho augĩte arĩ na mũbango wa mwanya wa kũnyitĩrĩra andũ ethĩ matũra-inĩ kuma andũ a nduthi, atumia, maya mothe akĩmaria hĩndĩ ya gũtiriha mathako ma mũbira marĩa maratabanĩirio kĩharo-inĩ gĩa Kairi. Ĩtĩkĩrai mũndũ oka gwetha gĩtĩkano rĩwe gĩtĩ-inĩ handũ ha kũmũne mbeca, mũriei nĩkĩ ũngĩtwĩkĩra nĩgetha twĩhote mũthenya wa ũmũthĩ na mũthenya wa rũciũ na mũthenya ũcio ũngĩ. Timu ya Mugumo-inĩ FC maraigananirie hinya na timu ya Mombo FC, na thutha ũcio marahũra mĩkwanjo ya penalty kũrĩa Mugumo-inĩ FC ĩrahotire na mĩkwanjo 4-3, timu ciothe igĩtugwo na mĩbira. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩgumo ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Gũka kũmuona na ikundi